Makiria mashiumia idatu thutha wa kurekererio na bodi gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na mutumia wake Susan magucokete igotini hindi ya kugwetwo gwa cira. Giikaro giki MCA umwe wa Kiambu uria ukwiyumiritie kenda kunyita itemi cira-ini uyu akihingiririo ni igoti na kwirwo arumirire mitaratara iria yagiriire. Mwena wa thitango wirite igotini wihandiriirie maundu-ini mothe maria marabatarania cira-ini uyu guku makihithuria ati mari na mubango wa gwita aira 67. Igoti rikirariirie ciikaro cia kuhariria kwambiriria gwa cira uyu tariki 27 mweri-ini twerekeire wa kenda. When you come on 27th of September, I hope the prosecution will have prepared an inventory of all the documents that have been served. I also want you to look at the time that you expect each of the witnesses to take. Muthenya uyu mwena wa thitango ufatie ugakorwo na uhoro mukinyaniru wigii namba ya aira uira uria mari naguo o hamwe na ataramu othe aria marabanga kuhuthira cira-ini uyu. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.